Ithuĩ tũtiendaga ndeto atĩ cia kũigua, twendaga tũkaigua from horse's mouth. Nĩ mũndũ no oige, "It was not me, ti niĩ." Tũrenda kũigua rĩu we nĩwe mheshimiwa Mwangi. Ĩĩ, nĩ niĩ Mwangi wa M-Pesa, ndagĩtarĩ. Oh, oya, wĩ ndagĩtarĩ? Ĩĩ. Ah, ndũngiuga wĩ ndagĩtarĩ. Ngai for Ĩĩ, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Wĩra wakwa nĩ gũthondeka andũ, no harĩa ndonire nyambe ndeithie andũ wondi ya Ngĩnda. Jehova, Jehova. Ũkoragwo wĩ ndagĩtarĩ kũ? Ĩĩ, njĩkĩte pharmacy. Oh my God, my God. Ĩĩ. Jesus. Wathomeire kũ pharmacy? Ndathomeire Nairobi. University? Ĩĩ. You're kidding me. Aca, ndingĩtĩkĩra. Koguo mwathoma na Babu Owino, kana warĩ thutha kana mbere? Warĩ mbere. O we warĩ Babu arĩ mbere? Ĩĩ, arĩ mbere. Koguo mwathomire na akĩnyita? Ĩĩ, akĩnyita na Dr. Ngigĩ na arĩa angĩ. Oh my God, you're a doctor by profession? Ĩĩ. I am so so sorry. Ĩĩ. Handũ Ngacoka ngĩngĩ ya psychology. Rĩu niĩ nginya kũndiru na arĩa makĩhana ta makĩrekia kidogo. O nĩ ũkũhota kũndiru na mũndũ wĩna kĩongo kĩũru? Na ndĩrona ta twĩ nao rĩu kidogo kidogo thaa ici. Rĩu thĩna wakwa, ndiekire ĩyo ya psychology, ndiekire ya kĩ, rĩu no twage kũndiru, nĩkĩo ndĩraigua wĩ very calm. Ĩĩ. Haya, that's very good. By the way, congratulations. Rĩu ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka MCA wa wodi ĩrĩkũ? Ngĩnda ĩ Maragwa constituency. O wĩ Maragwa? Ĩĩ. O Ngĩnda kũrĩa gũkoragwo na Nginda Girls? Ĩĩ, kũrĩa Ngĩnda Girls. In fact, Ngĩnda Girls gwitũ. Oh, kwĩtagwo kwaũ? Kwa nyina wa Mwangi kana gwa Kamau wa Bernard. Wĩna Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mwaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu Betty Maina nĩ mũmbunge, rĩu nĩ okĩte na agakumithia video ĩragĩ trend mwena ũrĩa wa Facebook hamwe na TikTok, kũrĩa ndagĩtarĩ oĩkaine ta Mwangi aragĩũkire na kumbũra ndeto itaroĩkaine. Rĩu nĩ akiugĩte na thauti ĩyo ti yake, ũyũ nĩ Betty, mũmbunge ũyũ akiuga ũguo tiye. No Mwangi nĩ okĩte na agatheria ũhoro ũyũ makĩria, video ĩrĩa ĩragĩ trend mwena ũrĩa wa Facebook. Mawoni maku?